Thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Kuona kwa ihinda iraya mũrimũ wa kansa nĩ ũkoretwo wagagĩtie mũingĩ bũrũri-inĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, kũrĩa arwaru mathiaga bũrũri wa India gwetha ũrigiti. Gũthondeka kansa, thibitari ya kansa nĩkĩo itakĩkaga na kwĩ ciringi bilioni 2. Thibitari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria ĩkĩambĩrĩria mwako wa thibitari ya gũtangĩra arwaru a kansa, mwako wa ngoroba 7 na macini cia gũthima na kũrigita mũrimũ ũyũ. No ngwĩre gũtirĩ thibitari ya kansa thĩinĩ wa East Africa atĩ ĩroraga mũrimũ wa kansa peke yake, ĩgũkorwo ĩna marĩrĩ makĩria ma 300. Nĩ mwako ũtanyĩtwo kuoya thikũ 180. Ndĩrenda kuga mĩeri 3 nĩgetha itarĩke. Nĩ atwanjie kuna kara. O ũrĩa twakire ICU, twagire tũkũmĩaka na thikũ 21. No tũmeke na thikũ 19. Mwangi wa Iria akĩerekera bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno kwanĩrĩra mawĩra ma arigiti arĩa mathomeire ũtaaramu wa kũrigita kansa nĩguo matwarwo mathibitarĩ-inĩ marĩa manene ma kansa thĩ yothe mbere ya mwako ũyũ ũrĩkĩte. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩguo tũranĩrĩra mawĩra ma andũ arĩa mathomeire mĩrimũ ya kansa. Na tũrenda twanĩrĩre tene nĩgetha kwahingũrwo tũmatware India maikare mĩeri 4. Thibitari icio cia kansa mathondekane na gũkũ na thibitari icio nĩ twarĩtie nacio. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũthingi wa thibitari ĩno, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Murang'a Joseph Bai akĩheana ndeto cararũkũ ĩgiĩ ũrigiti wa kansa. Mwaka ũmwe Kenya arwaru arĩa mathiaga India nĩ mahũthagĩra makĩria ya bilioni 10 cia gũthondekwo. Koguo twĩna thibitari teno haha no ĩmateithie mũno. Na gugu turekira macini ciothe cia guthima nginya iria cia goro cietagwo PET scan nginya radiotherapy macini cia gucina mĩrimũ ya kansa. Atongoria a makanitha makiuga nĩ mamakĩtio nĩ ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ wa kansa. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ ithuĩ ta bishops nĩ tũwitnessĩte acirika aitũ makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa mena mĩrimũ, tũkahoywo mbia, tũgacanga, rĩngĩ ona tũkaremwo nĩ gũkinyanĩria kũmahothera mbia cikũigana kũmateithĩrĩria. Nĩ mweri ũmwe tu mũthiru kuma thirikari ĩno ya Murang'a yarĩkia mwako wa ICU ya kĩrĩu na itanda 35, ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ mekĩrĩire mũno ũgima wa mwĩrĩ, amu thibitari ya mĩrimũ ya mahĩndĩ ya ngoroba 4 nayo no hĩndĩ ĩrarĩka mwena wa Kĩrwara Gatanga. Nĩ kambuni 3 cirutaga cikorwo igĩthondeka macini ĩyo ndĩroiga atĩ kansa nginya ya mĩeri 2 nĩ ũkũmĩmenya. Nĩ kambuni 3 thĩinĩ wa thĩ. Icio nĩcio tũwĩka tenda, bei ĩrĩa megũtũhe bei ĩrĩa yagĩrĩire, tenda ĩkwo maumĩre. Thibitari ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthia na njĩra nene mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire a Kenya arĩa mathiaga kũrigitwo nja wa bũrũri, na no ĩkũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa President Uhuru Kenyatta kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũingĩ wothe bũrũri-inĩ. Nĩ mũthingi wa nyũmba ya ngoroba 7 ĩrĩa ĩgwakwo na cuma nginya ngoroba ya mũthia, arwaru a kansa kuma mabũrũri matiganĩte makĩhũmũka wona thibitari ĩno yarĩka. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.